Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa Kiariki Kia Wonjoria kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũigithia o rĩrĩ biacara cikoretwo ikĩgũthĩtwo mũno nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, biacara ikahingwo imwe, andũ magabutwo mawĩra, no rĩu rĩ tondũ nĩ citũ no nginya ikũrũgama rĩngĩ, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio citũ tũkoretwo tũgĩta Mwangi Mũirũrĩ, na nĩwe mũnene wa A+ Motors. Twĩrĩgaine o rĩrĩ endagia shati agĩcoka agĩtonga nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩgiginyana, no rĩu haha nĩgetha gũtwĩra atĩrĩrĩ biacara cigũcoka ciũkĩrĩte atĩa. No mbere ndaya Bwana Mwangi, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno wangeci witũ. Nĩguo. Njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi. Na nyendagia mĩtoka na kambuni ĩtagwo A+ Motors, kana mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Macao Plus Properties. Ndauga ũguo nĩ ũndũ ndaigua uga Mũirũrĩ. Sorry, nĩ Mũturi. Nĩ Mũturi. Nĩ Mũturi. Kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Gũtirĩ na ũru na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ. Nĩguo. No Ngai nĩatuonete tũgakorwo twĩ through. Na gĩthũngũ gwĩtagwo gũfuroti, nĩtũhotete gũkorwo tũgĩfuroti twetereire gũswim. Nĩ mũrarika. Tũrathirĩra. Mũnyitĩrĩirio harĩa ona mathĩna maingĩha. Ona mathĩna maingĩha. No kwanjĩrĩria ira kĩrĩgĩrĩro gĩkuo. Ona ũgĩthiĩ ũguo na taũni ũguo tondũ ndoka nyumĩte taũni rĩ, ndagoka ũguo nĩ ũrona andũ mena kĩrĩgĩrĩro, faces cina kĩrĩgĩrĩro. Mwĩna kwĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Mũkoretwo mũkĩgerera moritũ marĩkũ? Rĩrĩa bũrũri ũtarũgamĩire atĩ tũrathiĩ mwerekera fulani, andũ ana ngurubu ĩno kauga ona ngurubu ĩno kauga ona, nĩ gũkoragwo na a lot of undecisiveness ingiuga na gĩthũngũ, kana kwaga gũtua matua. Ũgakora mũndũ okorwo nĩ kĩndũ ũramwenderia arakwĩra eterera hanini, kana ũreke ndĩcirie, kana nĩ ũndũ ekwendaga gwĩka, ũgakorwo na maũndũ macio na koguo biacara ikarũgama mũno. Hata ithuĩ ta ahũri biacara nĩtũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno, ũgakora okorwo nĩ sales citũ nĩ igwĩte mũno. Andũ nĩ marabutwo rĩu? Andũ mabutĩtwo mũno, andũ mabutĩtwo mũno. Na ta rĩu ta ira he mwanake ũrahũragĩra ira, mũrata wakwa aranjĩraga nĩ arabutirwo kuma bengi, na either reason ya gũbutwo ndanona, no agĩnjĩra towe nĩ andũ aingĩ mũno mabutĩtwo. Koguo biacara ithũkĩte kila handũ, nginya ona mabengi-inĩ, nginya institution ici nene, biacara nĩ thũku mũno. No ngwĩciria ira kũrarĩ mũhaka wa kũhaka. Ona nĩguo kwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ira harĩa ũraikarĩte ũkĩrorera TV rĩ, nĩkĩ kĩrathiaga na mbere hakiri-inĩ ciaku? Ira ngĩrorera TV hĩndĩ ĩrĩa kũrerirwo thaa 9:30 nĩ ndĩretereire mũno tondũ rĩu niĩ ona kwaca kũrakinya thaa 9 na ndagĩka 40 thaa 10:30 ndarĩ aranĩrĩra nginya ndaigua ona ndarĩ hakuhĩ kwanĩrĩra. No andũ othe ngwĩciria hau nĩho mararĩ. Nĩguo. Na to arĩa marasupportaga mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ona mwena ũrĩa ũngĩ andũ nĩ anogu. Nĩguo. Andũ othe rĩu marenda rĩu kũhurũka, siasa cihorere, maira maruto. Nĩguo. Ũreciria atĩa nĩkĩ gĩgũtũma biacara yũkĩre na ihenya? Kĩrĩa kĩngĩtũma biacara yũkĩre na ihenya rĩu, president witũ nĩ aratangathirwo ta mũhotani, na arĩkia gũtangathwo rĩ, nĩ gũkoragwo thikũ 14 cia gweterera nĩguo acoke aapishwo. Na thikũ ici 14 nĩ tũcietereire mũno, na nĩ tũĩ no kũhanĩke ona mbere ya ũguo, tondũ nĩ mona thirikari ĩyo nĩ ũĩ andũ nĩ matete mahinda maingĩ mũno. Actually ona to hĩndĩ ĩno ya campaign niĩ biacara yanjĩrĩirie kũ affect kuma January, tondũ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro o matũrĩte, niĩ ona njugaga full time business yao nĩ politics. No nĩ wona okorwo nĩ thirikari o mena thirikari ya Quran. Actually nĩ ndaigua our deputy president akiuga mahinda maingĩ they have other business cia kũrani thirikari to politics. No arĩa matũrĩte politics, na rĩrĩa politics ciaingĩha rĩ, ũgakora bũrũri nĩ ũrayũmbayũmba. Kila kĩndũ nĩ gĩkoragwo na limit. Koguo politics ciaingĩha mũno rĩ, ũgakora bũrũri naguo rĩu ũgakorwo kwĩ a lot of undecisiveness ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere. Na niĩ no njuge thirikari thaa ici ĩrũgame wega, na Ngai ateithie president witũ na deputy president mahote kũrũgamia bũrũri ũyũ rĩngĩ wega. Na ona okorwo nĩ arĩa angĩ me mwena ũrĩa nĩ maranĩrie nao mahote ona kũmaiguithia ati
gutiri macindano matakoragwo na mucindani niguo ona thaa ici tungikuruka nawe haha wa ngeci ndagucinda ndukumena tutengerani kana wajinda ndwagi gukumena twagi gukugeithania na ndungitengera wi wiki na wite muhoto actually ungitengera wi wiki ati ni gucindana uracindana ati ugwitwo muguruki niguo igukorwo wi muguruki koguo kihonio gia biacara Bwana Mwangi ni kwihitithio kwa mutongoria wa bururi ehitithio acoke nake Ngai amuteithia atongorie bururi uyu decisively uguo ni kuga atia decisively ni kuga matua matuo kuhinge okorwo ni biacara andu aria maundu maria mothe mararugamite ma thirikari okorwo ni contract ni cithie na mbere niguo okorwo ni maundu mothe marathie parliament ni thie na mbere nayo judiciary ni rute wira wayo arms ciothe cia government ni cirute wira wacio nao arafu huri biacara nao marute wira wao na maheo support ile yagirire okorwo ni avenues cia biacara nacio hinguke okorwo ni arutani no mathomithie okorwo ni murimi arimi ni uguo ni wingiuga bururi ungihota gucokerera na ihenya na he kindu kimwe tuhetwo kiheo kinene muno thiini wa bururi uyu process ya kuhiria koragwo very fast ona andu matigacoka kuririkana within ona mweri umwe ugithira kana iri uhoro ucio gukorwo thirite na andu maga soja on wa kuhona gwa bururi na ihenya muno na tukaheo mutongoria mwega Uhuru wa Kenyatta riu tawe ureka riu tondu kihonia gikoragwo kiambitie nawe we ugwika atia gutikirira ati aria marigicaniirie nawe aria murutanagia nao wira tondu njui ni ukiandikite kabira ciothe ni mahona uria gwikite ri ithui thiini wa wira gwitu citiaragia politics iyo ni sheria imwe koguo no ngikorwo wa mwena uria kana wa mwena uyu ngiri koguo kuigua uria muci ithui citiaragia politics no nginyitwo kiaria politics ona wira waku no uthire koguo ithui ona ndungiria rais kana kwira ndwarikia kuingira gate-ini wira-ini gwitu kana maira maria mwaruta arikia kuingira gate-ini siasa kando koguo ithui process ya hearing ni na ihenya ona mundu ekwihirie wiki tondu we stress iria wina cio ri no uthire ugakirutire muci tondu gukwira-ini ndungiuka kwaria horo wa politics niguo andu riu koguo thaa ici urenda kuga matigirire ni matiga kwaria horo wa politics okay ni ngiuga atiriri politics are here with us njuge na githungu kana here we are with politics tutingiciepuka tondu day to day no nginya tuone maundu no nginya tuigire politics ini na thiini wa politics icio no cio tugathii tugaona atongoria gututongoria na niyo system ile ingitumika guthura atongoria aria magitongoria bururi uyu kuma MCA uthie nginya president actually politics cireko thiko ici nginya macukuru ma primary nginya campaign ni ireko ugithurwo student leaders koguo politics they are here to stay koguo ndikuga ate politics andu mabe matigane nacio no uria gugwikari andu ni mabe maige politics hani wira riu ambe ukorwo wi mbere na ngwiciria ni no tuthie wega biacara ni irakwite Bwana Mwangi na igathira andu amwe kuri andu marerorera thaa ici makuite ngoro muno urenda kumera biacara ni ikuriuka na njira iriku ni undu ngugari na ucio ni uhoro ngoretwo ngiciria ndi wiki ngwirire njitagwo James Mwangi wa Muturi riu nie turacamania turi andu aya atatu James Mwangi na Muturi tukona atiriri haria biacara ikwanjiriria uguo ikana haria wira kwanjiriria riu ni toria kindu gikoragwo kihingiirwo ta muruthi muhingire uguo niguo biacara igukorwo koguo andu othe meharirie no uri urendaga gwika undu nieke na ona riria kurathiite tugakorwo ta utari kwega ri nie ndireraga andu tutire na bururi ungi spare niguo ati utige gwika undu ucio ni ukawikira oganda nothing gutiri undu tocio tui guku niguo guikara ko andu ni menderere na mawira mao muhunjie ni ahunjie president itu ni atongorie fiu murimi ni arime koguo gutiri ati horo wa gweterera andu ni meke na angikorwo ni bengi ni heane mbeca niguo tondu nacio bengi kura ndĩronaga ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgĩtuĩka atĩ citiraheana mbeca
atĩ nacio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩ naguo spare na Kenya nĩ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ gũkũ atĩ gũkaumĩra atĩ ũhoro ũcio wa gĩthigithigi nginya atĩ maũndũ mothe marũgame gũtirĩ. Nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwaria na Mwangi wa Mũturi na nĩwe mũnene wa A+ Motors arokĩte gũtũhe mwĩhoko atĩ biacara no ikũrũgama. We ũhunjagia thiĩ na mbere na kũhunjia, we ũrarĩ na gatuka tiga kũhinga thiĩ ũhingũre na nĩgetha mũndũ ũcio oke agũre. Waga kũhinga mũndũ egũthiĩ gwetha handũ hangĩ, no hingũra no thiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ tũtirathama gũkũ nĩkuo tũgũikara. Tiga kwarĩrĩria auga politics kana ũteti tutingĩnina tondũ twĩ haha naguo, no tiga kwarĩrĩria mũno mũndũ mũteti. Reke twambe tũhurũke na nĩgetha tũhonie ironda. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kana nĩ ũrenda kwĩra mũndũ ũngĩ ũndũ, no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Na nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Bwana Mwangi, kĩhonie kĩa maũndũ maya gũcokerera biacara, bũrũri witũ ũgwĩte, bũrũri witũ wĩna mathirĩ, economy itũ ĩgathiĩ na gũthiĩ na thĩ, kĩhonia gĩa kwaga gũcokerera maũndũ ta maya nĩ kĩrĩkũ? Ũrĩa gũgwĩka rĩ, ũkabira nĩguo ũrarehe thĩna, tondũ ona ũngĩhũra mathabu maku ndikũgweta nĩ kabira ĩrĩkũ, kũrĩa gũtanathuranwo nĩ kabira ĩno, kabira ĩmwe na ĩcokagia atĩ kauga atĩ nĩagĩrĩirwo nayo nĩ rita rĩayo. Ona kũngĩkorwo no ũgũtongoria nĩ kabira ĩrĩkũ ĩgũtongoria, ona nĩ tuge nĩ kabira ĩmwe ĩtongorie mĩaka 100 kana mĩaka 200 na nĩ democracy ĩrahũthĩka, gũtirĩ ũhoro wa kũrora atĩ kana nĩ kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Na no niĩ no nyende bũrũri ũyũ witũ, nĩ ndĩriragĩria Tanzania, nĩ njikarĩte Tanzania hanini ũguo gũthiĩ ngacera ngakuo. Andũ acio ndũngĩmenya mũ kabira nĩ ĩrĩkũ, ona ũngĩmũria kabira yake akwĩraga mimi ni Mtanzania na kwetu ni da kana mimi ama nimetoka Arusha. Andũ acio mati ũhoro wa kabira, ona gũkũ gwitũ nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka atĩ ũhoro wa ukabira ũthire nĩguo gũtige kũgĩa na politics icio atĩ politics ni tribalism. No ĩkũninwo nĩkĩ? Tribalism nĩ tuge tarĩu ũhoro wa devolution. Devolution ũngĩona ũrĩa ĩrokire kũhe kila mũndũ hinya, atĩ kila kabira kana kila county gũtirĩ andũ matarakinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Na okorwo nĩ management ya county ĩyo, ũgakorwo okorwo nĩ kabira yaku thĩinĩ wa county ĩyo, thĩinĩ wa management ya county ĩyo, koguo gũtirĩ kabira ĩtarakorwo represented thĩinĩ wa thirikari. Koguo harĩa mbere, harĩa igũrũ biũ president agakorwo tuta symbol ya national unity ya ũrũmwe wa bũrũri. Koguo gũtigũtegemea nĩ kabira ĩrĩkũ. Actually njuge na Gĩthwaĩri, kabira letu ni moja, kabira la Mkenya. Tũngĩnyitĩrĩra hau ithuothe, politics ici tingĩkorwo njuge na Gĩthũngũ dirty politics, tondũ kĩrĩa kĩroka rĩu gĩgakorwo kĩ dirty politics. Atĩ rĩu ũkarũagĩrĩra kingpin wa rũrĩrĩ rwanyu. Rĩu andũ marĩrũgamagia, twathiĩ hau andũ marĩrũgamagia kĩndũ gĩtagwo policy na agenda na indo iria mũndũ ũcio arendia. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrerethera kana ũrerĩgĩrĩra megũkorwo makĩhinga thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 ĩgũka, mũtongoria ehĩtithio? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩrirĩirie na ũngĩenda gũkorwo kuona makĩhinga? Ni ta mũhũri wa biacara, kĩndũ kĩrĩa kĩrahũra mũtwe mũno nĩ ũhoro wa capping ya interest rate. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo liberalization. Ũkugaga kĩrĩa ũngĩrirĩria na ndaugua wauga ũhoro wa interest rates ya capping ya interest rate. Niĩ ndĩrahoya thirikari itũ ũhoro wa liberalization rĩ thĩinĩ wa biacara rĩ nĩ kũrekereria biacara ĩtware wiki. Atĩ niĩ ndenda kũgũra ciringi 100 nyendie ciringi 50, ũcio nĩ ũhoro wako. Na ndenda kũgũra ciringi 50 nyendie 100, ũcio nĩ thĩna waku. Bata ũrĩa tũraiguithanĩria nake, ũrĩa ndĩrenderia tũiguithanĩrie nake na ĩtĩkĩre kũndĩha. Rĩu capping ya interest rate rĩ ĩratũma segment ĩmwe ya economy of which it is banking ĩnyitwo. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, thirikari itũ ĩrekererie capping ya interest rate, nao andũ a bengi nao matigeke exploitation, matikae ku exploit atĩ raia. Ĩkorwo nĩ kĩndũ mũndũ wa bengi ataraigua mũhinyĩrĩria, tondũ ũrĩa gwekire bengi nacio ciatindĩkwo mũno nĩ capping ya interest rate, cikihold mbeca. Koguo ũgakora onokorwo nĩ ũkwendaga thirĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũgũkombithia,
De kiugo kia mwisho nderu mathaa maitu ni mathira kiugo kia mwisho kwi Mukenya kamera namba 1 nyikwenda kuga mwiroreri wa Kameme TV tutire na bururi ungi wa spare Kenya actually ritwa ringi ria Kenya no Kenya niguo na bururi ungi twinaguo no bururi uyu twinaguo koguo gutiri undu ungi na nigera kwira mwiroreri wa Kameme TV kwanjiririo Ũmũthĩ angikorwo hari wira uholdete kana hari tu uholdete ritue rita rimwe no thina mbere na wira okorwo ni nduka yaku urahingite ati tondu ti kwega hingura okorwo ni mwarimu thomithia okorwo ni muhunjia hunjia president itu tongoria na nie ni njui bururi uyu ni uguthi kuraihu no ni bururi murathime urathimitwo na ni ukurathimwo na tuguthie kuraihu muno atha ici ngauga Ngai witũ murathime. God bless you. Amen. Amen. Nĩngatho mũno Bwana Mwangi nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ twarĩrĩria ũhoro wa capping ya interest rate na nĩgetha tuone ndona ĩyo nĩ ndereti tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha tuone kana bũrũri nĩ kũhotoma kana Mũkenya nĩ Wanjikũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka kana bengi nĩ kũhinyĩrĩrĩka tuone kĩhonia. Ngai wa muoyo kũrathime. God bless you.